Rekei tũhoe. Rekei tũhoe. Mwaka mũgimi. Mwaka tũtigeria gũthiĩ mahoya manyu tũkona macio mũngĩahoeire tene mũtũteithie. Nĩguo kuma kanitha-inĩ wa PCEA Gathanjĩ Gatanga Murang'a, kĩama gĩa kanitha gĩkĩingatithio nĩ amwe a arũmĩrĩri maratetia kũhagĩkĩrwo kĩama matorĩtio na matekũnyita itemi makĩorota mũtungatĩri wa parish yao ya Gatanga ĩrĩa ĩ makanitha 14 nĩwe James Njoroge makĩmũcukĩra gũkorwo atirikĩte kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu makauga nĩ amagekire mathiko-inĩ erĩga mwena ũyũ gatagatĩ ka mangĩ marĩa maramũcukĩra makiuga thĩna ũyũ wothe wambirie o rĩrĩa maregire watho wake wa kanitha ũcio gwakwo werũ. Tondũ wothe nginya hau ũkinyĩte nĩ naini theri. Oire moko na igũrũ ũguo akiuga nĩ mwona ũcio nĩ wathira. Gathanjĩ nĩ kũmomoka na mamomokerwo niĩ ndigathiĩ kũmathika. Tũgĩkira. Kanitha ũyũ wa PCEA Gathanjĩ rĩmwe wanakorwo ũkĩihũrwo ĩndĩ rĩu wĩna arũmĩrĩri matakĩrĩte 10. Mũndũ wetagwo General Assembly ateithie Gatanga tondũ Gatanga nĩ ĩkũra tondũ andũ arĩa othe matũmĩtwo rĩu kũrĩa matũmĩtwo othe marauga matigũthiĩ kũu. Webster na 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 athuri a gũkũ Gatanga othe rĩ magĩũka gũkũ moka gũkũ twacira rĩ na maigua ũrĩa ageka ciana rĩ akĩrwo ndakanoke gũkũ ithuĩ twĩna mũtungatĩri akĩrwo ndũkanakinye kũu aya nĩ ithuĩ tũrĩrĩithagia onao matirĩ macoka gũkũ. Nĩtwethanĩte na mũtungatĩri Njoroge na njĩra ya thimũ ũrĩa ũreganĩte na maũndũ macio mothe akiuga hĩndĩ ciothe oka gũkũ gĩkundi kĩmwe kĩhingaga kanitha oho akiuga mũrigo wa gwaka werũ mambarita ma kanitha ũyũ ndwarĩ ũkuithio etĩkia. Tondũ rĩu twaigire atĩrĩrĩ tũtikwenda kũmera atĩ nĩo megwaka kanitha tondũ nĩ megũthama kanitha ithuĩ tũkũhũthĩra machineries citũ na arata aitũ moke matũteithie gwaka kanitha. Athuri acio manyitanire makiuga kanitha yao ndĩkwambũrwo kanitha kanitha ĩyo ndĩrĩ lintel rĩu twendaga twĩte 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 engineer oke atwĩrĩra tũgwĩkĩra pillars the same church kĩrwo lintel na mabati ma ngwĩciria maturubarĩ nĩ wonire nĩ asbestos na nĩ maregirwo nginya nĩ thirikari. I wish nĩ makũnengerire preaching program mamenya nĩ ndĩroka matihingũraga kanitha ndigũkũhitha na Ngai nĩ mũira wakwa niĩ ndathiĩ thiaga ngakora kanitha nĩ hinge ũgwĩka atĩa na nginya ngĩti nĩ hinge ndũgamaga ngĩti-inĩ ngahoya ndarĩkia kũhoya ngera Ngai anjĩra kanitha ĩrĩa ngũthiĩ niĩ ngathiĩ kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ na niĩ. Athuri acio marũgamire mbere ya presbytery makiuga Reverend Njoroge is not their minister. Ĩkĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ mwagĩa na ũndũ na mwagĩa igongona mũrenda kũrutĩrwo nĩ mũtungatĩri rĩ mũkeraga presbytery nĩrĩ mwĩtagĩra mũtungatĩri wa gũka kũmũtungata rĩu koguo makĩaria cia Njoroge rĩ already Njoroge is not their minister. Presbytery akorwo nĩ kĩambi ĩrenda rĩ ĩiyĩre na ĩkĩiyĩra rĩ ĩtwĩre kũrĩa magũrire gĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathanjĩ Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.